Kĩranĩro gĩa thirikari ya Jubilee kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga gĩa gwakwo kwa ndemu ya Thiba kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu nĩ kĩrĩkĩte kũhinga thutha wa waki wayo gũkorwo rĩkĩte. Ndemu ĩno guo ĩbatiĩ gũkorwo mũno ĩgĩteithĩrĩria arĩmi a mũcere arĩa makoragwo skimu ĩno guo ya Mwea. Nĩ twĩ thaa ici makoragwo na thĩna mũnene mũno, mahandaga mũcere rita rĩmwe harĩ mwaka tondũ nuthu ya mwaka matigikoragwo na maĩ, mahandagwo rĩrĩa kwĩna mbura. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari ya Ndiri wa Kahiũ, maĩ nĩ mambĩrĩirie kũhingũrĩrwo merekeire mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea. President nĩ augire mũcere ũgũragwo na ciringi 86 actually on ciringi 85. Noguo nĩguo ũragũrwo. No ũragũrwo nĩ department cia thirikari. Ndũngĩhota gũthiĩ kwĩra andũ a private sector atĩ mũkũgũra mũcere ũyũ. No tũhotete gũthiĩ kuuga atĩ andũ a jeshi othe mũragũra mũcere gũkũ Mwea, macukuru, ma university, mathibitarĩ maitũ ma thirikari na maragũra mũcere na ciringi 86. Ũguo nĩguo harĩ. Na nĩguo kuongerera magetha ma mũcere mwena ũyũ, Waaki augĩte atĩ thirikari nĩ yongereire eka 10,000 cia mĩgũnda wa mũcere harĩ eka 25,000 iria irarĩ hau thikimu-inĩ ya Mwea. Koguo ndamu ĩno nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno makĩria, nĩ kuongerera ũtonga wa arĩmi a mũcere maita merĩ. Tondũ tene tũrakoragwo na 10 billion, ũguo nĩ kuongerereka ciũke makĩria. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komishina motungata ma mũingĩ Antony Muchiri, nĩ maiganĩire na wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo tabarĩra-inĩ ĩno. We have the right skills to be able to deliver projects not only within budget but within time. Arĩmi a mũcere rĩu nĩ marĩhotaga kũrĩma maita merĩ o mwaka matakwĩrĩgĩrĩra o maĩ ma mbura. Na turuga atĩrĩrĩ, rĩu twĩna maĩ ma kwĩgana, twĩna 2 seasons, twĩna more acreage, mũrĩmi a consider na cost ya maĩ kwĩ mũrĩmi to the farmer, rice farmer, ĩikare ũrĩa rarĩ mbere. Na kuona atĩ kĩrĩa kĩrabatarania makĩria nĩ kwandandũrwo gwa thoko ya mũcere, thirikari ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũgũrĩra arĩmi magetha mao na thogora wa ciringi 86 harĩ o kilo, mũbango ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ honge itiganĩte cia thirikari ta rwa maabitha a mbirarũ. Kũrĩkĩrĩra kwa waki wa ndemu ya Thiba kwerekeire kwandandũra ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea na kũrĩa arĩmi matanyĩtwo gũkorwo makĩrĩmaga imera 2 o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.